How are you? Mũcemanio-inĩ wa mwanya na andiki a moohoro, mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri augĩte ũthuthuria wa thirikari nĩ ũkinyanĩrĩte na ikundi ciothe cia mabũrũri ma nanja iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ itatarĩirie wega wĩra wacio nĩ igũikio nja. We have to be transparent about resources that come to this country for certain purposes. Kibico athiĩte na mbere na kuga atĩ imwe cia ikundi ici citiumũkanagia wega ona mũigana wa mbeca iria irarehe bũrũri-inĩ na ũguo kũhotomia ũtonga wa bũrũri. When we have people who we know are bringing 4.5 billion and they are declaring that they have 1 million, what do you want us to do with them? And these are facts. We have these facts. You have brought 4.5 billion in this country. You have declared, here is your declaration of 1 million. What is the English name for that violation? Is money laundering. O mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũrũa na itoi Jacob Mbacha nĩ orĩtie a Kenya maikare mehũgĩte akiuga mũndũ wothe ũgwati-inĩ wa itharĩkĩra. All the security agencies are on high alert, and that means that everyone should be on high alert. What that calls for now is a serious multi-agency prevention initiative. Mbacha athiĩte na mbere na kuga ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra, thirikari nĩ ĩratabania mũbango wa kũruta mathomo kũrĩ njamba njĩthĩ arĩa me thukuru cia mũthingi, thekondarĩ na university nĩguo kũmagirĩrĩria kũingĩrio ikundi-inĩ cia ũtoi. Ministry of Education to reach the youth through the curriculum reforms and development so that some of these issues that are sticky can also be inculcated in the curriculum through peaceful coexistence and also as part of the life skills. Thirikari ĩratanya gũkinyĩra andũ matanyihiire 50,000 arĩa nĩ hamwe na maabitha a borithi arĩa onao maratuĩka nĩ marorotwo nĩ itoi kũingĩrio ikundi-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni. How are you?